thoma ringi verse 13. Nĩngũtonya nyũmba yaku tena mahaki ma gũcinwo ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa Iriku. oyo ĩrĩa mĩromo yakwa yatumũrire. Woi ndwana nirire kota ngikira umfu. Pastor, please. How do we carry orito? Mihitwa iriku. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Ngĩkũhingĩrie mĩhĩtwa yakwa. Oyo ĩrĩa mĩromo yakwa yatumũrire. Ĩrĩa mĩromo ya neighbor yatumũrire. Ĩrĩa mĩromo ya bishop yatumũrire. Ĩrĩa mĩromo ya mami yatumũrire. No. Ĩrĩa mĩromo ya baba yatumũrire. Mĩromo yao. Oyo ĩrĩa yakwa yatumũrire. Ri nĩ yatumũrire pasasa. Kwarĩrĩ. Thoma kwarĩrĩ. Kanua gakwa gagĩkĩmĩrĩkia. Kanua gakwa gagĩkĩmĩrĩkia. Rĩrĩa ndahatĩkĩtwo. Sikiza. Rĩ. Rĩrĩa ndatengeretwo. Ndakwĩrire rĩrĩa ndarĩke. Ndarĩ mũhatĩke. Biblia gĩthũngĩra when I was in trouble. Oguo inyuothe mwĩ haha rĩrĩa mwĩna need. Nĩ mũrĩ vows. Ngĩhingia rĩu nĩkĩ kĩngĩgirio ũmũthĩ ũkĩre uga bishop nĩ ndoka kana pastor nĩ ndoka kũhingia mĩhĩtwa nderĩire Ngai itarĩ kĩndũ. Let me tell you, ndaruga mwaka ndũndũ ndĩrerire Ngai, and every year niĩ nĩ governataga na Ngai nĩ njĩraga Ngai ũndũ ona rĩu kũrĩ ũndũ ngwĩkĩra Ngai na nĩ mũĩ niĩ nĩ njĩkaga. Mimi hufanya and I'll do, na mũthenya ũrĩa Ngai akahingĩria nĩguo ngeka tondũ ndikũmwĩra no ti ũndũ othe meragwo kĩroto kĩrorotete. Ndikuga nĩkĩ but harĩ ũndũ ndũgamĩtie mbere ya Ngai, but I will do it and I'll do it as you see, and I'll do it as you see, and you live to see atĩ kĩndũ gĩkĩ ũrona haha kana ũndũ ũyũ ũrona wekirwo nĩ Bishop JJ wĩkũhingia mĩhĩtwa ĩrĩa marekanire na Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũhatĩke. Tatiga nyona mũndũ ũmwe mũhatĩke nĩ COVID kiasi, directly or indirectly kawĩra karatindĩkwo kabiacara nĩkoguo nyonia tu mũndũ ũrarĩ hatĩka-inĩ tũgũtinathiĩ wega. Tiga gũtuĩka shy, tiwe wiki o Amerika ĩgĩthĩne nowe. Mũndũ ũrona ndinarĩkia mwaka ũcio wega ũguo tigũingĩre ndire tareke ngwĩre kaũndũ. Ngai rĩ nĩ agwetereire agũthondekere mwaka ũyũ. Ũyũ agũthondekere nawe kũrũgama haha nake harĩa ũmwĩre baba haha tũrathiĩ nawe ngacoka ũrĩa ndarĩ ngarũgama harĩa ndarĩ. Arimũ arĩa me gũkũ arĩa marathomithagia macukuru ma private nĩ njũĩ aingĩ anyu maracokire marakora thukuru ĩrĩa wathomithagia nĩ yatuĩkire rumu nyũmba cia gendi. Kũrĩ arimũ mweri 4 marokire cukuru ĩrĩa mathomithagia magĩkora accommodation available, bed and breakfast. Na watigĩte thukuru ĩyo Junior Academy International angĩwathi cukuru akora andĩkĩtwo chicken for sale thukuru. So you do what? Okay, no kana maratathi maku na ujuzi waku ugathi ukiraga Ngai. I know tondu nĩ njũĩ mũngũria rĩ muoyo no ngũrũgama rĩngĩ, and because he lives I face tomorrow. Gwakwa no gũkũrĩo no gũkũnyuo na niĩ mwĩhĩtwa ũyũ nĩguo ndarũgamia mbere yaku Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hatĩka-inĩ mĩario ĩrĩa ndaririe verse 13 niyo yatũma rĩu njũke nguĩte magongona ma njino tondũ wa mĩario. Andũ aingĩ matihana Daudi, andũ aingĩ matihana Hana, no Ngai maenjoyaga. Nĩ wĩreke ndĩmwĩre kaũndũ, gũtirĩ mbia nyingĩ ta 10,000 wĩna cio cash waneo, na gũtirĩ mbia nini ta 10,000 ũkĩranĩra ũtarĩ andĩka 10 hau iko nini nĩ andũ aigana makĩruta 10 andĩka 10 we mũthuri ndũnjiũria hau 10 ũtarĩ no wacinyita ũũ Ngai wona tarĩ milioni 8 ũkayũria neane ũkariganĩrwo. You promised, you vowed, you made a covenant. Mũreciria atĩ mũtumia arongithia mwana ũguo akiugaga atĩ njetereire karĩke kuonga harĩa ngagatinũkithia iria ndĩgatwarĩre Jehova. I admire wĩtĩkio wa Hana. O
ongithirie kana kau akimenyaga Thamweli niguo getagwo Thamweli ndutura gwakwa we gwakwa nduratura onga muriu onga narua rikie kuonga ngutware tondu we wa roni ndoire gaka ni karoni ka Ngai ndoire tondu ni ndamurire ngombera covenant ni kuboru Ngai he muthuri na ni ngeka waga gwika athie hey Ngai he mutumia na ni ngeka but you didn't fulfill your part Ngai he biashara he kamboni ingikarugama gaka kia gahe kanitha kia gatura kia kimwe ndimane Ngai na kanitha gaka de wiki Ngai mahena gioma Ngai anyita gogo you see Yorona kiundu kiho otho anake athiku ici matihotaga hindi itu ungikoni mundu ethimite muiritu uguo kwaja waikara wega kai wa matuko mau hindi itu tutiarona kana iritu uguo nyona makingethanira airetu athiku ici no ikara we seti tondu ona ingine akarate amaikara gogo arorete na guku nawe na guku withimite mundu ucio nginyora na muiritu ucio aturumithia ndira thi uguo kamenya nikieiga Ndeto iria ihaha hindi o wona toikara gogo muiritu yagirwo maundu agakua atariona ongiuria tumia aingi ha ahiku ha ona uri Mrs. Dora mno akwire maheni atumia makiragirwo nginya gakari ngoke kugurira nginya ngari na nima no ni twana twaku tukagurirwo toi na ndukiuga ti ngari Waria ngari okero ici sina na kyangu ici nemo ninete Nino ngugurira nginya meri nima no agurira ne kare kanini gatwana Nakagura no ne kare kanini Muhiki agakwira ehe ni mami witu ni akuire na gitigiro kama brother kare kanini njoroge ni ndingihika ndige njoroge witu atire thina ukai na njoro tondu mundu mewe in need ya mutumia gutire kindu atangirane no waigira manga njoroge wanyua ni na mweri kou no gwitikia oguo niguo mwatuire Ngai kidemu fulani ukigucagia handu wagia thina ukerira Ngai maundu nginya magithia nginya kirima kwambata kirima kuheneria Ngai kuo fasting in you lie to God you con God na Ngai tondu muhokeku mau mothe wa mwira Ngai hana atumia thutha wa kwiro maria gekirwo hihi ni ndingihika ni hindi ndarikire form 4 baba ugite ndikana hike itathiite college no problem enda gothomeki nursing ni ningo gutwara wathomeo nursing ukomithomera TV-ini kibindi kia ndagitari nursing ugathomera kibindi-ini kia ndagitari uria ndagitari hona ugeka nursing no ni uria ndagitari kirahagwo no aboi hau ni hogekira nursing andu matuire Ngai mutamutumia ukatekaga Ngai ugukamuhe mathina ma waku Ngai ririkana muthuri wakwa uareka waturugia haha ni tukoya magongona tukurehere marikia gukinyari riria indo icio ciakinya moko-ini manyu ikahana mbeca iria ciarĩ cia Anania mena Safira mendia mugunda mbeca ciarĩ nini mugunda ũtarĩ mũgũre no riria wagurirwo mbeca icio ikĩingĩha mũno cia kũheana my sister moranirie na mukai ai buroti maguta tukinyite ciothe tutwarire ndungateo ndio na mutitu utaka mabishop riria twiho riria tutariho twiho niro be my bishop tutariho muga gitahi ai ndwarire gitahi itho andokathi taitore itho andokathi indo ici ciothe ai acha we hane haugi mundu ucio andoka ucio na ndabatara kuheo ti muthini tutiheagwo ni guthina
it's a fulfillment, it's a covenant, it's a command. It is a command. Safira makirana na murume ndugatware ciothe ka muingi wa muingi uraga karimu tanyita cia broti igire broti mukaga ki kero imwe kashiro ka magana meri ma 40 no aria maikuri ha kahora ari thutha mieri 3 marutaga thate yeki oguo broti ciothe i deposit ri cia deposit tutiratwara nigetha igakirio tuneo cia cash nicio turatwara nginyana ni yakira muka kweri ni uri hakiri makenyita o gathebo-ini kao bedroom ka magicoka magithi kanitha mariganirwo ni kirikaniro kwaje maroka maingirite uguo Safira ananie mbere ai kinya hada akinya maure tuinamaga kwamba kwira Ngai ndakinya ndi guku ke worship coka gukira kingirira ingia rira gwakinyire kuhunjia uranyonire pasa saa eka kiuga rehe indo iria twarekanĩire muthuri wa mbere agiukira Petiko na mugunda wake wothe niguo cio William na mugunda wake wothe niguo cio Wakavura na mugunda wake wothe ni uyo cio uyo pastor Muriithi na kiumo hari ari mutungatiri Peter ni onire ona mukire mwigucirie Ayoka kenyita kemunegera thakathakete kaya kunya mutungatiri ene sisi Petro akenyita kemuria Anania no isi ito ndo Anania niyo mugunda wake atungatiri ntu uria mwikaga ni tuwi mawira manyu gwe kindu kiruta ha tumenye wina orimu kana wina bara na kigongona korora ogwa kimenya ai no isi tarure ndimurie fiuri Mheshimiwa DP agithoma guku kana Mheshimiwa president ri arugame uge njukire Ngai amurathime ni ndo iria nyendete guthoma guku ni president Uhuru Kenyatta na ndamurehera 2,000 iha Karuheni no tangimenya mundu ucio na thina na ithui tari we ukigwa president ra thama gukieterera tuheki milioni 4 uguo mundu hekira thikiria iga ndaba ciake kura mugeni wa gitio ngeterera tuheki 2,000 Jane angikora mugeni wa gitio ngeterera ki 10,000 Jane Niwe Jane we oh dinauga Petiko so boria Jane 10,000 Jane tukiga amen mona fusion alogama nawe ni gwetereire magana 3 na moru nawe ndabasi arauga ni mana but let me tell you ogwo niguo andu athe maroraga andu uria mahana ogwo president yake ukatohe 10,000 mukuona ni atugutari serious ogwo nogwo mundu ugwitwo Anania Peter murorire to ni oikaine ni gitonga ni oikaine mugunda wake uria wigana na tuthendi tuliokana tu akiorio is this you Ananias is this you akiuga no ishi hatire ingi aikimwira ni uciriirio henie roho wa Ngai akigwa atana kwiriro atiriri wira mugunda urari hotane ndi urari waku ona riu wendio no waku ona mbia ici no ciao no ni ucirite henie roho wa Ngai gathuri gagitengemana gagikua agikinya thi uguo ri ha awacira ri me hau yuthi othe MC Daddy yuthi ikiguthukira mwiri iroretie na jana ndani ciamani wao na thutha wa kanitha irima rikienjwo faster tiri ukienja guikio ona gutire mitha andu tacio makuaga guo waga kuhingia irekaniro cigukuria uguo nikio ndakura no utwikire kigegera ndani tono wahenetie Ngai ugithi gitumi kia mutharaba gitire na wira hariwe to mutharaba no guo mwena waguo warutire wira mwena waku nduru ndwikite
na mbere ri oyo Safira kwaja hakuhi arahure aroka igirite ugite gutura anjambagia ngoma nginya rere ngakurai agioka goikara thi Petro akimwita mwari oka agioka nginya na kibeti na high heel kigarogo so Ngai akumio ithe witũ. Amen. Andũ acio arikĩru ũguo me yũndũ nginya matahota gwĩta Ngai Ngai mamwĩtaga Ngai arogoco Ngai akumio ithe witũ ũkĩng'ambĩrĩra ũguo no tũhĩngĩcane mũno. Sitaki ujinga, shaitani ashindwe na Mungu. Ndio yule barakia. Aikirogo mbere ya fita. Akira muthuri wa kuma ana mbeca rehe. No icio. Akiga ii muroitha itu no icio. Ithuĩ kwaja turakeni muno ona akioya microphone. Ona ne harĩ ndũ ingĩenda kwamba kwĩra andũ ũhoro wa kwĩrutĩra na ũhoro wa akĩrwo tiga mwahe ndakũria no icio. Ona herbo rũjakaga tigana ruo. Bia no icio. Akiga ii no icio mũrũ. Erirwo atĩrĩrĩ tarora thĩ. Akĩrora no makinya mau nĩ manake arĩa maumia mũrũme guo. Nĩ ũndũ wa kũhenia roho mũtheru nĩo mathiko nĩo mauma na mwĩrĩ nĩwe ũrathikwo ndagĩka ĩyo akĩgwa agĩkua. Can I tell you something? Maandĩko maugaga kanitha ũkĩũra andũ mwaka mũgima gũtiarĩ mũndũ ayo andũ monire korwo kĩrathomwo ũguo kehurũka mũciĩ jana o mũthuri nĩ agũtumania. No Bible, the Bible says ciugo nyandĩkĩirwo nĩ mũirĩtu ũmwe I don't know which lady Becky wa Pristin ati revival is real, revival is here, my bishop, I'll be part of the revival. Let me tell you, thutha wa mwaka wa mbara ĩyo yothe the revival came. The Bible says the church overflew. The revival does not come rĩrĩa gwĩ thayũ. Revival yokaga ta rĩu kwĩ kĩng'ũki. Revival yokaga ta rĩu rĩu kũrakuo. Nĩrĩo revival yokaga. Na andũ arĩa me hakiri ona mbia matongaga ta rĩu. Andũ arĩa me hakiri gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ wĩ wĩra wa mũkawa ũtanaruta wĩra wa mũkawa hĩndĩ ĩno. Kanitha ciahingwo kila kĩndũ nĩkĩahingwo gwatigario only food business. Ngari yothe yathiaga bara nĩ ya irio. Ya irio ya makondo ya igwa ya andũ. Rĩu rĩrĩ hinda rĩa kwamba kweherera Uber to gũtirĩ andũ marathiĩ ũtukũ. Ngari ĩyo mĩtwe ya matunda. No tondũ wa kũrita kũroria maitho hamwe ũguo ta nduthi ũguo. I told you last night hana kĩmbu. Hana kĩnjamo gĩtagwo gĩtono compound eye. Ritho rĩa gĩtono rĩonaga 180 degrees. Tondũ to compound ti kũrora ũguo. Menyaga what to do when and where. Kũrana mahinda. Ati hinda rĩrĩ no irio cietĩkĩrio ya mthea. Andũ arĩa mendagia njohi ũngĩthiũka gũkũ bara ĩno yothe ũthiĩ ũguo ũthiĩ nginya na gũkũ Kamakis. Duka cia wine and spirit, they have littered the whole street. Tondũ nĩ magirio kũnyuĩra irabu nĩ take away. Na wandũ arĩa ũgĩ na biacara akaguthũka akaigĩrĩra kau ka mũthenya. But look at Christians. O ũrĩa wĩkaga na gũtirĩ athii kwĩna kavio. Bado ũrĩa ona Uber hakuja ũtukũ. Weterera mtandao kwĩrwo nĩ mũndũ nĩ arathi kuna kavio. What are you waiting for? Gari ũtũme brand ya irio. Ndĩrakenire nĩ andũ na korwo nĩ mũraumagaraga kuma Windis roundabout ĩrarĩ thoko. Andũ nginya ma Prado na Mercedes mahingũrĩte buti. Naguo angĩ makendia matumbĩ, angĩ makendia ngũkũ, nginya haha rũgongo haha hĩtũka ndaraca ĩrarĩ thoko. Thoko cia barabara nginya harĩa roundabout ya Membre ĩrarĩ thoko. Andũ mahingũrĩte tukari tofit tondũ twaroni mũno aramenya nĩ karoni. Na wĩra nĩ warũgama. Gũtirĩ kabiacara gakariga kanega gũthina bengi. Wakahingũra butu kaiga mũtĩo mũciĩ. Ũkehũra jeans mwarĩ wa ithe witũ. Kabiti kau akahingũra butu kaiga matumbĩ nyanya mwena ũyũ. Haha mask. Ndũkĩhota gũikara hata mũndũ mũkĩigua tondũ wĩrũya anga wĩkĩ na wĩra nĩ ũthirire. Tũthomeire anga gwĩka atĩa. Wacha hiyo maneno. Na kono la ruhusi nĩ ũguo twehere hau. We covenant with God to move.
Tito ciothe tukoragwo nacio meant to be. Ndiraugire rendo-ini na nigucokera. Mutumia agiaga ihinda reke ria mweri maita 12 mwaka. Na icio ciothe ikoragwo iciana, ti ciothe aciaraga. Ti matumbe mothe waciarirwo na mama meant guciarwo. Mamwe ni maguthii. Na no matumbe mutumia umaga nda ya nyina na matumbe mothe mwiri over 3 million. No ti mothe aciaraga. Mathia magathira mwere at the age of 45 we get to menopause matumbi mathira mwere nawe watwana tuna mau mangi mothe matiare meant guciarwo koguo kira giothe orarucire was meant to go, but what was meant to be born will be born. Dautoka mundu mukegu covenant with God. The Bible says, the book of Job, after you shall decree a thing, and that thing shall be established. You shall decree a thing, and that thing shall be established. Your work is to decree. Nakagaya ka establish. Adora kinyagia haunara ma covenant now. Adora mahuthagira mutwe. Can I tell you something? Toikaragara kisama hede mwe thina ini munene muno. Mwashimu amechuki during the government. Akakiuga matatu ciothe cikiro governor. Acicoro mukurura, acikiro meshifi. Andũ othe matatu makigoma. Makiumira bara mechuki masigo. Mechuki magithondeka kinya kimarenda Kibaki aigue. Nigetha Kibaki akanie mechuki mitugo ĩyo. Kibaki akiuga you have to obey the rule of law. Ndio magomete miaka ĩno, mĩeri ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa magomire ũguo rĩ. Rĩrĩa maranĩrĩra atĩ matigwĩkĩra ngari governor, matigwĩkĩra mĩcibi na matigũcora mũkurura. Na andũ arĩa ogĩ a biacara makĩingĩra ndege cia Dubai, arĩa angĩ cia China, arĩa angĩ cia Bangkok na Japan, magĩthiĩ gũthimithia mĩcibi yokaga na macontainer, governor ciokaga na macontainer. Hĩndĩ ĩrĩa watho werirwo no nginya na gũtirĩ matatũ ũkinya bara. Rĩrĩa andũ matatũ morire na maruci bara makĩroria ngari ngirogoni moragia atĩrĩrĩ, tondũ twĩkĩre mĩcibi rĩ, kwĩna matatũ cigana Kenya, mĩcibi kuma kũ? Yarehirwo tene ya andũ arĩa ogĩ gũkũ, arĩa matekaga advantage ya hĩndĩ ĩyo gwĩ thĩna, magatonga hĩndĩ ĩyo gwĩ thĩna, mathrivaga in opposition. Andũ marĩa ndĩmabundithagia gũkũ mũngĩmoigua moge kũmarũmĩrĩra mũkabundithio nũ. In the midst of the storm, kuna kumathondekagira mbia. Arĩa makuga mechuki masiga. He mũndũ ũrehete container ya mĩcibi. Rĩu ngari ikorokaga nyama kĩmeka hũrwo mĩcibi kaka. Ĩkauma. Oiga mĩcibi nĩ yathira gũthũka ha njogo nĩwe ũrehaga. Nginya ũkamenyeka nĩwe ũrehaga mĩcibi, nĩwe ũrehaga. Na hĩndĩ ĩyo ticio ũrendagia mbere ũrarĩ na gakioski ũguo. Nĩ kũrĩ andũ mahana ta marogirwo. Ona nginya tendagia na magego. Kana tambĩte gũthomera kũng'ethia. Ĩgatuka-inĩ ũyũ. Gathi fea cia nduthi. Nginya titanyitaga biũ. Kanĩte ũguo kamũra. Tenda Pragi. Pragi ya nduthi ĩrĩkũ? Jiangqing. Okay. Ndire cia Jiangqing ndina cia Qinghong. Ni kĩũgĩ ũkire gwĩka. Mbona ulifungua? I teach you guys to be successful. Aikoro ndũrĩ kĩrĩa kĩrendwo nĩkĩo gũkĩte gwĩka. Ona arĩa mwĩtũ tukatwa gũkũ matũũra-inĩ, mũndũ aragũtia soda ya Coke mwĩrage no nyue Sprite, ũmũcenjeria brand hau, ndekũĩ we ĩrĩa anyuaga. Rĩu nĩ hĩndĩ ũkũmũgarũra. We arenda Sprite ndũnyue, kĩrĩ we nĩyo ĩho, ndũnyue we, ũroka kũngarũrĩra nduka-inĩ gwaku. Mbona unacheza na biashara? Wewe unacheza na kazi kwa nini? Grace. Wero andũ mena event itware hama. Na event ni ya thaa 4, ukinyagia hama thaa 5. Coke hũthĩra ithaa kwamba. Hama yako bro thaa 4 ndũkinye 6. Ageni makore hĩndĩku. Mbona cheza na kazi? Coke ũkahawe hoke Ngai rũgendo-inĩ no mũmenye wega atarĩ nganja nĩ atoririe gĩkuo na thĩna. Wewe kwenda. Ati hadu gĩkuo kĩratorio. Be serious in what you do. Covenant with God. Focus. Tarorosho muri ganye mwere, keep your eyes on the ball. My son is a footballer. And ndi muragia rimwe maundu ma mibira to mawatho maingi ndioi. And last time I asked him, Alvin, kuhotekekaga atia mundu atengere thi video yothe kiwanja nena mubira kuguru na ndaraurekia. Ta
tamwĩũrie arathi defeat ta 100 meters na mũbira wĩ kũgũrũ na hĩndĩ ĩyo maitho make nĩ maretha no agũikĩria kũngĩũma. Can you look at these guys focused ena mũbira wĩ kũgũrũ na athiĩte defeat ta ya kamũtĩ na still mwana ũyũ noyo harĩa angĩmateng'eranĩtie nake metereire angĩhĩngwo no amanengere eye on the ball. Thĩna witũ a Kristo tũteng'eraga tũgatiga mũbira nginya wĩragwo we thutha rĩu we ũtegerete ũkaingĩre ngoru no tigira mũbira na no ũthiĩte kwĩ goalkeeper agakũnyite yuma ragimbi. Letuma ihenya tukahutie karurigi. Put your eyes, come on, tell your neighbor, eyes on the ball. If you covenanted, igamaitho maku kĩrĩkanĩro-inĩ, be sharp. Mwaka ũyũ na pandemic ĩno kũrĩa andũ maratongirio nĩ mask peke yake, mask, only mask. We ũrũgamĩte na maratathi marĩa wathomete, outside catering, internal catering, housekeeping, bookkeeping, office management, front office, back office, toilet cleaning, dry cleaning. Forget about that. Forget that. Na damu challenge leo kiambĩrĩria kĩa mwaka. Na gĩtĩo gĩa tungatĩria yothe. Go and do what is being done and what is needed for now. Covenant with God that Ngai nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo ndanjĩrĩria. Na kĩngĩkagĩra. Tũgatũngana ha. Na mũthĩ tĩgetha ndĩkie ndigĩre pastor. Atũhoere. Ndenda ũmũthĩ. Nejo tukaga nĩ tũrũgame ngona andũ maringithũkĩte kũinũka. That's not a good idea. It's not a good discipline for a believer. Especially handũ hena kĩgongona. Hĩndĩ ĩrĩa twĩhaga shaitani akoragwo mateti. Ndũkanaume handũ he kĩgongona mũthi kabura wĩhoka na mũthĩnjĩri Ngai atahenete benedictions. Kĩndũ kĩo gĩtũmaga gũkũ nginya andũ makiuma mohiki makiuma mathiko magĩkuĩra na gũkũ bara. Because they didn't wait for blessings. Tarĩu haha ngoma angĩkorwo ha. Gũkũ gũtirĩ diamond, they ran away. All the demons ran away. Cigũkũ bara nja ya rũgiri na kũu cietereire ume. Ona ko kwĩ marakara gũtigĩte me gũkũ bara. Magwetereire ume. Rĩu kena biũ. Tongoma ĩyo ndĩrĩ hanene na harĩa. Ona angĩ gũkĩrĩ, by the way gũkĩrĩ andũ matigaga ngoma na mũrango-inĩ wa kanitha ta haha ũguo. Tondũ nĩ arĩ ngoma ya ũiru, nĩ mũndũ wa bunjo na irumi. Akinya ha tondũ ngoma ndĩingĩra ĩkanyita mũrango. Ĩgacuha ũguo. Ĩcuhire rĩu ĩroria kĩrĩ thirarĩ. Ikarĩte haha ũguo. Ndandariuma rĩ. Ona nĩ ĩrakũrora ĩcuhĩte ũguo. Ĩkĩrigwo ũriuma rĩ. Mũrango-inĩ nĩho ĩcuhĩte. Ona gũkĩinyo yugaga inatu no ndũgaikare tũinũke. Ũkarume ciana. Iyo ũkarume ciana. Tũthiĩ ũkarume neighbor. Ĩracuha ũguo. Kaĩ Ngai erire Kaini atĩa? Ũru ũgwetereire kũ? Kũ? Mũrango-inĩ. Haya. Tũnyita haha. Mũgĩũkaga ũguo ũkĩingĩra kanitha ngoma. Tondũ ingĩra ĩkarũgĩra hau. Twĩroria ariuma rĩ ũyũ. Nĩ nogire moko. Nĩwe gũteng'eragia ume gũtanahoywo. Niwe kuhikaga ume muthie utanahoywo inogire moko na gũkũnyotera. Wauma hahega kũharuka. Kaini arirwo ngoma gwetereire. Na ndanyitire kĩrĩa arerwo. Ndetereire Ngai arĩkie igongona. Kuma hau athire akĩũraga mũrũ wa nyina. Ngwĩraga ũru ndũkoragwo hanene na wega. Don't go home before we give you benedictions. Don't go home before tufanya ibada ya covenation. We must covenant. Ndondekeria harĩa tu mahaja vitha. Judges 30. Ndekie gĩthomo gĩkĩ. Judges chapter 30. Nake Jefitha akĩhe Jehova ũhoro wa mwĩhĩtwa. Akiuga ũũ. Akiuga atĩa? Atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo nĩ ũkũrekereria ciana cia Amoni ũcineane moko-inĩ makwa na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngacoka na thayũ nyumĩte gwa ciana cia Amoni kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga thome kiumĩte na gwakwa mũciĩ-rĩ gĩgatuĩka kĩa Jehova na nĩ ngakĩruta gĩtuĩke ihaki rĩa njino. Tathikĩrĩria, ũũ nĩ Jefitha nyina nĩ mũmaraya nĩ ateo nĩ ithe
na idahikia mutumia onge ario aithe a mutumia oyo munini ri mamwira Jefitha ne Jefitha ndũngĩtuĩka mũrũ wa maitũ nyoko arĩ mũmaraya na we wa mutumia onge we gũkũ ume ndũrĩ wa mami koja manamwĩra you are son of a prostitute leave mũndũ ũcio agĩthiĩ akiuma kwao Gileadi agĩthiĩ gwĩtũria kũndũ kũngĩ nayo mbara ĩgĩũka itũra rĩao rĩkĩgomerwo nĩ thũ no mũndũ ũrĩa arĩ njamba yoĩkaine he was a mighty warrior a great soldier marora ũrĩa mbara ĩhana makiuga no Jefitha ũngĩtoria makiuga nĩ tũmũgĩrei magĩetha athuri a kanitha kana akĩama athuri aheku gĩtĩo magĩthiĩ magĩkora Jefitha makĩmwĩra twakũgĩra ũke ũkarũe mbara ĩ mũciĩ nĩ gũthira tũrathira nake akĩmera thikĩrĩria nĩ mwanyingatire na mũkĩnjĩta mwana wa mũmaraya haha no tũgĩire covenant no tũgĩire ngirimiti twambĩrĩrie na covenant tũrĩkanĩre mbara ĩno ndĩroka kũrũa ndĩrarũa hana atĩa use your brain ngai ndwĩre mũndũ ũcio mũrigaini ũguo no mwĩre wĩmenyereire kũrera mahiũ no mwĩre ũhũthĩra mũtwe wega na nĩgetha one tũrĩ na ũru rĩ nĩ tũhũthĩre style ya Apostle JJ akili wapi Yesu moyoni pesa tutikabia wega akili kichwani pesa Yesu rohoni pesa wapi usiweke pesa moyoni na usiweke Yesu kichwani tumia kichwa kama kichwa nasema tena akili wapi Yesu wapi rohoni pesa wapi mfukoni wokovu kamili kĩndũ gĩikare harĩa gĩkoragwo hiyo ndio wokovu kamili o kĩndũ harĩa gĩkoragwo o kĩndũ harĩa gĩkoragwo niĩ ndirĩ thĩna na andũ arĩa thingu na horeri ona arĩa mahoyaga mũno no nĩ ndĩ thĩna na intercessors tondũ nĩ mahenagia Ngai mũno na intercessors Ngai amũrathime mũrĩ andũ a bata but take it very well kĩrĩa gĩtũmaga intercessor ingĩ nĩ athĩni nĩ maheni marĩa mahenagĩria Ngai mahoya-inĩ tũmera Ngai wekona nĩ tũgeka Ngai wekona nĩ tũgeka ona ũngĩgathiĩ kũhoithia handũ hena mũingĩ tiga kwaria ithenya rĩao atĩ mwathani ũtũtware na twakinya mũndũ gwake nĩ tũrĩcokia ngatho uga haku amwe maticokagio namo matikinyaga ona matigeraga hakwao ngino mekerũra koguo uga niĩ ndakinya nĩ ndĩcokia ndũkahenie Ngai ihoya-inĩ be careful maandĩko mauga mĩrĩ twĩra wera Ngai menyerera ndũkanage kũhingia Ngai nĩ athũire iri yes hau nĩho irimũ cirokĩra irimũ ciũkagĩra ha kĩrimũ ti kĩrĩa gĩtoĩ kwandĩka kĩrimũ ti kĩrĩa gĩtoĩ kwaria nĩ kĩrĩa kĩragĩra Ngai ũndũ gĩtakahingia maandĩko makagwo kĩkerĩra Ngai ũndũ hiũ hakũhingia tondũ Ngai nĩ athũire amen Jefitha arera andũ atĩrĩrĩ nĩ tũrĩkanĩre ndamũrũĩra mbara na mũranengera kĩ tiga gũikaraga wĩ mũndũ ũtaramenya kĩaku nĩ kĩ hata kama umeokoka jua yako ni nini yako ni kĩ gũkũ ona Petro atakire mũkĩigua agĩta mwathani kando akĩmũgucia kĩmũra mũndũ ai ngoda tuonane hanini twagĩthoma nĩ gĩathira tũrũgamane akĩmũria rĩu rĩ tũgĩthirũkangĩte nawe na tũkĩonete ũrĩa ũreka rahe andũ nginya ciũngũyũ na mĩgate ũrariũkia ciana wĩrĩga gũitĩrĩra ngoma ngũrwe-inĩ ti itherũ wĩ mũrũ wa Ngai no rĩrĩ maũndũ mau mothe rĩ ithuĩ twatigire atumia aitũ na ciana na mawĩra tũkũrũmĩrĩre rĩ haitũ tuonaga kĩ tondũ rĩu gũikia ngũrwe rũĩ ithuĩ hatirĩ handũ tũrokĩra gati turona oraga ngũrwe kairi tukajairwo ndĩ nĩ kajairwo iyo faida no ya jai ona kahika muci wa naye nire no kaithuĩ tukiri naye ni fomu ni gani ha twĩre atĩrĩrĩ wewe unaona aje tondũ rĩu nĩ ũraheanire mĩgate na haha no rauga tũngĩ nĩ kobi 12 nginya kabu icio ndona tũringa mũndũ kĩmwe na tũkorwo twĩtwera ofu yo mũndũ akĩmenya ũrĩa kwendia gĩake rĩu mwathani hapo unaonaje haha rĩ wewe unaonaje wewe niambie tu mambo itakuwa mbaya mambo itakuwa sawa
Yo guatia ati ni sawa. Mwathani tukona ki. Mwathani akirora biu akiona mundu ni areciria madamu rebuke only this a man on mundu koko niko kuhonoka tukahonoka ukigire nyumba-ini ya Ngai ugu ukige utuke kerimu kihonoku. Use your brain. 2021, use your brain. Negotiate your deal, negotiate your share. Unanisikia vile nakwambia? My youth nifanyeni hivi, my youth nifanyeni hivi, my youth wote, my youth. Kama unajinao monjoka. Unasikia my youth? Sio kulala, sio kuwa mjinga. Hii mwaka lazima ujina. Tuko kila ogwo tuwetereire Kristo. What is my share? Gonake. Gadhieko. Nikidireka. Let me tell you something. Darori mutumio wako ira muthenyo. Adahire tuirio handu thikathingire we. Darora diari kamwiritu uyu. Miaka 20 mithiru. Uria hanaga. No uria hana riu. Ndaga thanga itoni ndirodo handu jeje. You know, I was imagining tomatukoto na miaka 20 hatirodo munene twikite ona nduramenye githi, but you get yourself old. Urakora energy ni yathira kaise itu taramenya ni nawe hindingi we dereva wa matatu rumuthi no hotana na matatu uwezi amuka saa hizo uwezi ona kunyongoa kwa matatu ona music yo ndungihota kuhura ni ukuguruka miaka irathio guthie. Don't waste your time. Madamu thaitha yuthi, don't waste your time. Miaka ereko uria ndekaga miaka 20 mithiru ndingihota gwika riu, ndingihota. Omuthe ndigwicira Phyllis no ingira thibitari 6 umetha ithatu utinde na arwaru hau na macindano na thakame na andu. You cannot. Concentration you ndungihota. You are not fellow. Sa James ndukiruka rugora twaruka. You are not fellow. You cannot make. Where's I you did dira kuhitha na gihiki na thutha. Look at yourself now. You cannot. Kuguthuka utanga munabii. Na ni kirana kuhunjio muthe. Ndahana muremi uri ukunyagira bembe lira ekerugamia yo. Ndakuhunjio horo muritu. Murimu no kukuraga. No ba nyere kuo. We ba nyere ndo gukura. Akoma nawe yukuga kiri konanga. Thina ndo gukura. You only get kwenda. You move from glory to glory. From glory to glory. I say from glory to glory. Okay. Ndio nani kona ndo kama kenyandikira. Oh no kwa restoration. Akoro ndo mwasho kunyamira go. Ana manage case. You are here of restoration. Thank you. Akoro ndo kwa recover. Kila ndio tena kukiona leo. Waniana ngoko. Ndio yona yingira. Akoro ndo kwa mwaka wa kushokelio iliwa kwa tene. Mwaka ndio kushoka ndio yena ngoko. Good. If you number now you are our prophet. Olorera tele nesa. I want to tell you something. Kaida yako fatamia kaida nako kote ngezo tukeni usifomia kayote. Nana kigojo kita maita maiki. You can live here. Go kote na kaida nale mwe. No kwa be useful for the job. God can make you be useful for 1 week. Be useful for 1 year. Be useful for 1 day. Be useful for 1 hour. Na kule agetua useful the whole of their time. But listen to me. Igira kirikaniro hili. Tahana. Hekana gakune. Hehotani gakune kila gekagoga. Covenant now. Gaidama COVID deal with it. Na dawayo na kana mayo kashoko. Itatara ni hiyo na ya matoma kwa TV hiyo kudenya. Gai. Nina niye. Turakutugatara gekona. Kule me kumenda ya miguda. Na mnete kia gai Mungu toyo mradi. Yesu jekena ni gakule. Tina ututine etere da jihore gai. Tende shore heraga. Tende no mwako ya tukahewa wewe. Nani
gĩkinya na maũndũ magĩra ũkagarũrũke ananjĩka igua hũnjĩrĩ tũmenyeria gũtihio ngoro Mwangi twana hoera andũ wega wandigire ũngĩgũthũka magoro ũngĩgũthũka hoyagĩra mũndũ wa Ngai ĩndĩ rĩu gatũtaragĩra kũ gũkũ ndanahoera andũ ndanarera andũ kũndoke mũyuthi gatitĩka ngahikithania agathiĩ agastrike kĩdili agagĩa mbia na makari ũcoke wĩra ndathoma gũkũ kwanja ũria kari ya wana yaani rĩu kari yakwa kũingĩbanga nĩ mwagĩrĩ banki ndamenyama harĩa harĩ mũyuthi haha okire wĩna kĩmira kana mũcirĩ gĩtarĩ itherũ ask my friend here sister Rahab Makito in priesthood how they run ask my Ganjo and my sister Ganjo Ganjo kile na uniform wake na kanisa na uniform kwanza ana unataka kukuta uniform kanisa Simba nene mama Esther gole na umuthi uhewe nomination figure to nominate senator na yopi uge ukigoma kanisa ya bunge Gaino itire miaka ya kudeta Zedekia wake nani Dina no it's not a must to be in this church Odoramoro muno kuma kwa gani Odoramoro muno kuligane the days of the humble beginning Odoramoro muno kuligane yore ne gai ila bali zote gai ukataka Daudi leo kutoka na banya kuwe kama mkono wa jino nenda hikie meheto na tehitile ndio kubarika na yoda kanene nale lele akale hata kaine wala maana kaine kukaina leo na yale kile wewe ndio ona kwa wale kile o bwana kocha vida tokana na kutumia haya gani yale kwa mambo angesonga hapo anywa patikelele ndio ile jaga leo bila maana kumangedera maka atumata kwa ndivile ile kama ile songa kwa dhura ni mwaje kwa gala kile yole kile kwa hakuna kile mtu ndio mwada ile jana kumtimwa na sio ndio zote kama kujua ndio kama kama kutoka kutariki yake kile daga ila hayo ta ng'ombe tutakutia kwa hiyo kama tutakanana ni maraika na hiyo gani togo tibona kana tumuhoka takushetia Pastor Sir lead us in making that covenant. I'm here with you for 5 minutes is enough for you. We finish. Amen. Hallelujah. Hena maũndũ merĩ kũrĩ meranĩire kũrĩ makovenĩtire na Ngai 2020 kana o hĩndĩ na ndwahingiri nĩ hĩndĩ ya kũhera na kwĩra Ngai njiguĩra na nĩ ihinda ningĩ rĩa kwarĩria Ngai mũgĩe kĩrĩko kĩngĩ kĩa mwaka wa 2021 na tũrĩa bishop ekugĩte ĩka ũndũ ũcio tũrĩtie maru mao tondũ wĩ maru-inĩ nĩ ũkũhera kũigue wĩ maru-inĩ nĩ ũkũmũthaitha wĩ maru-inĩ nĩ ũkũmũtarĩria na kũigue wambe ũrute igongona rĩa kũmũnyihĩria ũrute igongona wĩ maru-inĩ make mũndũ wĩ thĩ ndahũragwo ũguo tũrĩtie maru ndũkĩegwo ũguo tũrĩtie maru Jehova nĩ agũkwarahũra maru-inĩ macio wĩna ũhotani tumũra kanua gaku wambĩrĩrie na kwĩra Ngai ndaya gũkorwo nĩ ũmwe wacio mana covenant nawe maneranĩra na matirĩ mahingia nĩ maũndũ maingĩ njugĩte na kanua gakwa atĩ ũmũthĩ nĩ ndĩratuĩrwo kwĩna record ya marĩa niĩ ndaregire kũhingia kwĩ maingĩ ona mangĩ nĩririkanaga ũhatũrĩte kũingĩ